Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa Harambee itũũra-inĩ rĩa Sugutek gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipkelion ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Nandi. Atongoria a arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Seneti na ĩrĩa ya kĩbũrũri moigĩte mĩhang'o ya gũcagũra makomishona erũ a IEBC ĩgũterevwo ĩkĩrũmĩrĩra mũtaratara wa watho ĩndĩ ti wendi wa ateti. The only point of divergence we have with our colleagues in the laws that we proposed, there is not a single provision in the law that President William Ruto must consult anybody in appointing either the panel or the commissioners of IEBC. President William Ruto must follow the law as it is established or as it will be established by Parliament. Atongoria aya maugĩte bunge nĩ ĩgũthingata mendekithia ma kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩrĩa yendekithĩtie ũrĩa kamĩtĩ ya gũcagũra makomishona ĩkũmbwo. Atongoria aya a Kenya Kwanza nĩ mang'ethanĩire na aruna ao a Azimio arĩa marahinyĩrĩria President Ruto na Raila Odinga mambe magĩe na mĩario ya keheri-inĩ ya ũrĩa komishoni ĩno ĩkũmbwo. Our Parliament shall constitute a panel in line with the legislative proposals that are in that NATCO report, and we are willing and ready to do that. Mambo ya IEBC itafanywa vile sheria inasema. Wakati tuliketi chini kwenye ile komiti ya National Dialogue Committee, tulikaa chini na tukakubaliana na tukasema tutapeleka sheria bunge, na hiyo sheria iko tayari, tuanze debate wakati tunarudi bunge wiki hii, tupitishe sheria, alafu tupitishe tupatie Wakenya IEBC ambaye ni ya Wakenya wote. Hii mambo ya njama na mipango ya kusema ati mtu mmoja lazima azungumziwe, anazungumziwa kama nani? Uchaguzi si ya wanasiasa. Hĩndĩ ũyũ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũrĩ icera-inĩ kaunti-inĩ ya Meru orĩtie ambunge gũteanĩria watho wa waki wa nyũmba cia thirikari ũrĩa ũgatemanio bunge-inĩ. Kalonzo orĩtie ambunge matikanahĩtũkia watho wa gwĩtĩkĩria a Kenya marengwo igoti rĩa waki wa nyũmba tondũ ti wĩra wa thirikari gwakĩra a Kenya cikaro. Nimelala Embu, nimeamka Embu, nikaonyesha housing inaitwa affordable housing, nyumba moja pale 4 million. Private sector already are building in uko pande at the river kwingine at 2.9 million. Na watu wanaajiriwa kazi kwa wingi. Serikali haiwezi kuwa inajihusisha kwa mambo ya private business. It cannot work. Shida ambayo tutakabiliana nayo ni ushuru ambao Wakenya hawezi kuvumilia. Kalonzo ũrĩa uma igongona-inĩ rĩa kanitha itũũra-inĩ rĩa Mũthara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya irathĩro oigĩte president nĩ anyitĩte bunge mĩgwate na ũguo kũrĩ na bata wa gũtetera rũhonge rwa igoti rũrĩa rũtigarĩte gũtetera a Kenya. Kalonzo augĩte ngwatanĩro ya Azimio ĩgwĩtia mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ nginya Karĩthĩ Kongoe kũngĩtuĩka atĩ kũrĩ na itanya rĩa kũrutũra mũcirĩre mũnene Martha Koome wabici. Chief Justice Martha Koome alipatia watu wa Kenya serikali, sisi tulikuwa tumepinga, akatoa uamuzi, hatukukubaliana nao, lakini tukaajibika. Sasa siingiliwe tena. Chief Justice Martha Koome ni mtoto wa Meru. Ni kweli si kweli? Wengine wanasema ni kama wanataka kufanya mswada watoe Martha Koome. Tutaandamana mpaka Maua, mpaka Sekuru, mpaka Meru, Mutii, Ndwa, hiyo yote Kakoromoni. Hatutakubali mambo hayo. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio arĩa maumagarĩtie Kalonzo nĩ makũmithĩtie thirikari nĩ kũritũhĩria Kenya thogora wa mũtũrĩre, makiuga thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkuithia Kenya mũrigo mũritũ wa magoti o rĩrĩ meranĩire kwaũra a Kenya mũrigo mũritũ wa thogora wa mũtũrĩre hĩndĩ ya kambeini. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.